biũ rĩu kĩrĩa kĩkĩrĩirwo ritũ rĩ page 2 na 3 ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ atĩ thirikari nĩrarekereirie ciringi 2.4 billion iria igũteithĩrĩria kwandĩka interns na kũmarĩha tondũ ndagĩtarĩ nĩaigĩte mĩrothi akĩenda interns acio mambe mone kĩndũ rĩu thirikari hau nĩ yaneana no ndagĩtarĩ arĩ ona maũndũ mangĩ aretia no tũmahutie na njĩra nguhĩ KMPDU demands ndaciona nĩ marenda ma implement kĩndũ gĩtagwo collective bargaining agreement ya mwaka wa 2022 yes na macoke meke negotiations ciacio gĩtocio macoke ndagĩtarĩ matikwenda gũcerithagĩrio mũcara nĩ maracoka magetia comprehensive medical insurance na magacoka makaiga mbeca iria marengo ciĩtagwo statutory deductions cigakinyio kũrĩa ciagĩrĩire anga warengo mbeca cia NSSF icio ingĩ ciothe irengagwo Kenya cia pension cigatigĩrwo nĩ ciakinya magacoka makauga mũndũ wothe ũthomeire wĩra wa ndagĩtarĩ kũrĩa university na nĩ arĩkirie nake graduate andĩkwo wĩra nĩ gĩconoko Njoroge kũigua atĩ twĩna ũnyihu wa mandagĩtarĩ no kũrĩ andũ mathomeire ũndagĩtarĩ na matirĩ wĩra ũguo ndagĩtarĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ maratetera aruna ao mũndũ wothe ũthomeire ũndagĩtarĩ ne mũciĩ agĩrwo andĩkwo wĩra nĩ thirikari haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ postgraduate training and promotion of doctors to their right job groups anga ndagĩtarĩ nĩ mũnarĩ akaheo postgraduate training tarĩ ikorwo wĩ kĩrĩa agorera gũtuĩka tũmetaga atĩa ndagĩtarĩ atumia ngaina rĩ ũgathiĩ gũthomithio nĩ thirikari ũndũ ũngĩ nyendete mũno na andũ iria njũragio goka rĩ gũkũ gwitũ rĩ nĩ tũgĩe na health service commission oto tũkoragwo na TSC tũkorwo na ndagĩtarĩ rĩ ena harĩa ndeto ciao rĩ ciciragĩrwo na irũgamagĩrĩrwo na irũmbũyagĩrio ũguo kũgĩe ta ũrĩa rũraya gũkoragwo na health service commission ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa call allowances for medical practitioners in universities nĩ kuga atĩa arĩa makoragwo magĩmathomithia kũrĩa no makaheo rĩrĩa thi gũthomithia akaheo kanyamũ akaheo allowance tũthiĩ page 6